Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia ciũria cianyu rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na ciũria cianyu ũmũthĩ nĩcio twenda gũkorwo tũkĩdeal nacio mũno. Ndagĩtarĩ ũtwega ngũkwĩrĩte kĩũria kĩa mĩrimũ ya meciria niĩ ndiendaga gũkĩhĩtũka. Ũyũ akauga ndagĩtarĩ, mimi naitwa Wilson Chege lakini nasumbuka sana na hii ugonjwa wa depression. Nilikuwa nimelala Kijabe Hospital before. Please help me. Depression. No ni mũndũ mwega mũno tondũ we nĩ arahota kwĩyaria. Neo nĩ stage ĩmwe njega mũno ĩkoragwo ya mũrimũ wothe. At least tondũ stages ici cia mũrimũ, the number one thing ĩrĩa yũragaga andũ aingĩ aitũ nĩ denial. Kuga mũndũ ti ndirĩ mũrwaru. You know, icio nĩcio no rĩu nĩ akinyĩte handũ ha ku accept. Neo nĩ stage ĩmwe ĩkoragwo ĩ njega, especially harĩ mĩrimũ ĩno ya meciria. One, nĩngiuga mũrimũ wa meciria na njokerie inoro mũno ngatho tondũ nĩ irutĩte wĩra Royal Media Service harĩ ũhoro wa meciria. Nĩ mũrimũ wa affectĩte especially thĩ yothe to gũkũ. It's Sub-Saharan Africa, Europe, tiko, you know, na is actually kĩko kĩho kĩrarĩ US, ũrona Washington andũ magĩthiĩ kũingĩra, you know, Senate na Congress. You know, it tells you kĩũndũ gĩkĩ nĩ global, nĩ kila pahali. Kĩrĩa ingĩra Wilson nĩ ũndũ ũmwe. One, depression nĩ mũrimũ ta ũrĩa ũngĩ. Mĩrimũ ya meciria ĩhiana cukari, ĩhiana pressure, ĩhiana cholesterol, ĩhiana stroke, ĩhiana cancer. Na mĩrimũ ĩno ya meciria mũndũ witũ wĩnaguo aikare hau one ĩhĩ maũndũ makwa nĩ maracenjia, meciria makwa nĩ maracenjia na ndarathi gũcekwo, nĩ gũthiĩ na mbere gũthũka. Ideally depression, andũ aya nĩ makoragwo na ndariri. Ũkona mũndũ ũyũ ena kĩeha, sad, na minimum ya wiki igĩrĩ ũkona mũndũ nĩ aracenjia. Andũ aya nĩ manjagia na meciria kwaga gũkorwo ndara concentrate na maũndũ marĩa ara-accomplish ndarahota. Mũndũ ũyũ nĩ araga toro kana agakoma mũno. Mũndũ ũyũ agakorwo ndarendana na andũ, is becoming antisocial, agakorwo, you know, nĩ withdraw. Okorwo marathiĩ mũtumia marathiĩ mĩcemanio ndaronekana. Agakorwo mũndũ ũyũ ona even maũndũ marĩa ararĩ na interest nĩ mathira. Ta anhedonia, mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ arenda. Mũndũ ũyũ agakoragwo rĩngĩ ona nĩ areyagĩra bata, kana rĩngĩ ũkaigua nĩ areciria kwĩruta muoyo kana kũruta andũ arĩa angĩ meho muoyo, gwĩka ngero na gũkenerera andũ arĩa angĩ makĩona ũru. Meciria maya mũndũ ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩona ndagĩtarĩ. Kĩrĩa depression yeka ĩdiagnoseagwo tũhũthagĩra mĩrimũ yothe ya meciria ibuku rĩhotete Diagnostic Statistical Manual, na rĩu gwĩcia tu edition 5. Na kĩrĩa mũndũ ũyũ agĩrĩirwo nĩ ateng'ere thibitarĩ, na arigitani twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ensure mũndũ nĩ ahandwo na nĩ agĩa na follow up njega. Treatment ya mũrimũ wothe wa meciria, as long as mũtumia actually mũrwaru ũyũ ndarĩ immediate danger ta ya kwĩruta muoyo na nĩ one counselor, nĩ onanio na mũndũ kũhota arĩa mathomeirie ũhoro wa mĩrimũ ya meciria. Treatment nĩ kũrĩ na especially ina ndawa nyingĩ mũno, na especially bũrũri onaguo nĩ ũrĩ na nyingĩ. Ideally twambaga tuona mũndũ ũyũ tukarora nĩkĩ kĩngĩ behave medically ta depression. Na nĩkĩo mũndũ ũyũ acekagwo kana hihi akĩrĩ na thĩna wa rĩngĩ ta syphilis, nĩkĩo VDRL ĩkagwo. Mũndũ nĩ acekagwo kana akĩrĩ na thĩna wa thyroid, mũndũ nĩ acekagwo kana hihi akĩrĩ na thĩna wa ũgaceka cukari, ũgaceka pressure, ũgaceka indo ingĩ medically iria ingĩrehe thĩna. Ingĩaga mũndũ ũyũ nĩ ambaga akarorwo nĩkĩ kĩrarehe depression yake. Tondũ mũno ti gũthondeka mũrimũ ta kũmenya source nĩkĩ. The root cause. Na kĩrĩa twĩkaga treatment ya ndawa ciĩkuo. Ideally iria tũhũthagĩra thikũ ici nĩ mĩthemba ĩtatũ. One, nĩ kũrĩ iria twĩtaga serotonin specific receptor inhibitors. Na ndawa icio kĩrĩa ciĩkaga cingĩraga mwĩrĩ-inĩ ikagiria mwĩrĩ ndũgathĩe hormone ĩrĩa twĩtaga happy hormone ĩrĩa ĩtagwo serotonin. Rĩu ĩgakorwo harĩa synapses irĩ ndawa ici irarigĩrĩria ĩthĩo ĩkaingĩha na ingĩha mũndũ agakena. Number 2, no igĩringĩ ciĩtagwo norepinephrine receptor specific inhibitors. Na icio nĩ norepinephrine ĩhiana tarĩ ĩno ĩgwĩtwo serotonin, nĩ itũmaga mũndũ akene. Na especially harĩ andũ akũrũ, na gũkorwo andũ aya rĩngĩ matirakoma wega, mena hahũ na maũndũ ta macio, nĩ harĩ ingĩ twĩtaga atypical antidepressant iria tũmaheaga. Ndawa ici twanjia andũ nĩ ciendaga mũno kũrũmĩrĩrwo nĩ ũrĩa kũrathiĩ, tondũ nĩ irĩ side effect ta ndawa iria ingĩ. Na wona mũndũ ingĩkorwo rĩngĩ mũndũ ena threat to self, mũndũ nĩ ekwĩharm, ndagĩrĩirwo nĩ kũinũka mũciĩ.
angĩkorwo clearly mũndũ no ane araigua horo wa kũhatia andũ arĩa me mũciĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũinũka nĩ admitagwo thibitarĩ na psychiatrist nĩguo at least ya stabilize to self urauga mũndũ ũraigua tangĩũraga tangĩka gĩko yes ũkaiguaga ũrerwo nĩ andũ nĩ anyuĩte ndawa nĩ anjĩtie gwĩtemanga self cutters nĩ anjĩtie nĩ anageria kwĩita andũ acio magĩrĩirwo nĩ kũadmitwo nginya ma stabilize nĩguo mathiĩ na ndawa icio inũmĩrĩrwo na irũmĩrĩrwo na insure mũndũ nĩ aranyua especially social support ako hena mũndũ maikaraga na mũndũ ũyũ akainsuaga ndawa ici no araheana nĩ ku avoid overdose wona mũndũ anjia ndawa agoitira mũthũkĩrĩra onagwo wiki igĩrĩ nĩguo gũgakensua ndawa icio nĩ irathi wega akonwo mweri akarũmĩrĩrwo ĩrĩa yonanĩtie nĩ atĩ ndawa ici no nginya ihũthĩrwo minimum mĩeri 6 nginya mwaka ũmwe na preferably 1 year kahinda o mũthenya na rĩrĩa hagakinya ndawa ici nĩ kũrutwo nĩ ndagĩtarĩ ũrutaga tondũ angĩka abrupt withdrawal mũndũ no athũkĩrwo mũno tondũ ndawa ici nĩ ira-affectaga neurotransmitters na hormones mwĩrĩ-inĩ na so ithia itĩpĩtwo out angĩkorwo mũndũ family yao nĩ rĩ mũndũ wĩ thĩna wa meciria nĩ rĩ mũndũ anageria kwĩita nĩ kũrĩ mũndũ weitire andũ acio nĩ very high risk na acio tũrikomendaga ndawa ici kũngĩhoteka manyue mekwo counseling na mekwo very close follow up na psychiatrist ndagĩtarĩ ũrĩa ũthomeire ũhoro wa meciria tondũ mũrimũ wa meciria nĩ tũkwenda andũ aitũ ũthengio stigma ndirĩ ndona mũndũ ũraconoka tondũ ena cancer tondũ ti kwenda gwake kana ena pressure kana ena cukari angĩkorwo andũ acio matiraconoka we wĩ mũndũ wĩna mũrimũ wa meciria ũraconoka nĩkĩ you know very well waga gũthondekwo we na nĩ ũkoragwo very detrimental harĩ society tondũ mũndũ ekwamba aremwo nĩ wĩra mũndũ egũthũkia relationship yake na akorwo nĩ arahikanĩtie family thũke ũmenye nĩ affect mũciari nĩ affect mũtumia nĩ affect ciana and subsequently rĩngĩ thĩna ũka propel kũgĩa goro number 3 angĩkorwo ndũrathondekwo andũ angĩ makinyaga handũ kaigua nĩ magera ngero na haha nĩho ingĩra especially wathiĩ politically andũ aya maranjia kũrwara mũrimũ ũyũ especially the young people nĩ tũkwenda tone ĩrĩa ĩraheanwo matũũra-inĩ ikorwo very tamed tondũ andũ acio nĩo marwarĩte kaingĩ ũngĩrora from arĩa maciarwo kuma 1990s going up mena mũrimũ ũyũ mũno na ndona nginya ateti ĩmwe tarĩ arwaru tondũ mũndũ gũthiĩ kũruta ũrĩa ũngĩ stage-inĩ harĩa mũhũre rĩ nĩyo ti ndwari nene nĩ ndwari nene na ndwari nene na especially matiendaga kwĩrwo atĩ no ũkorwo gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩtie no arware mũrimũ wa meciria na nĩkĩo ũrona mũrimũ ũyũ ũproperete bũrũri ũyũ na Africa at large no gakorwo to a point where umwe hari ana ena mũrimũ wa meciria Mike tondũ nĩ twa-underestimate 1 twĩtĩkagia ndingĩrwara 2 tũgetĩkia mwana wakwa ndangĩrwara mũtumia ndangĩrwara maitũ ndangĩrwara through that mũrimũ no kũ-prepare arĩa nyonete most affected nĩ ciana ici na twajia gũcihe ndeto ici cia thigithigi ici o mahota gwĩciria in another dimension na makos hamwe mwenene mũno na aciari aitũ for some reason especially atumia kuma mĩaka 55 and above mena depression ĩ mwenene mũno na nĩho ndenda tũke tondũ nĩ twarĩ ona thĩinĩ wa kera nĩ twarĩrĩirie ũhoro ũyũ na nĩ waria ũhoro wa parents aciari aitũ tathikĩrĩrio arauga atĩrĩrĩ hi daktari my mom suddenly stopped speaking what could be the problem good question na kĩũria kĩu nĩkĩo tondũ 1 aciari aitũ mena mathĩna maingĩ mũno ma meciria na mũno arũme nĩ mahotaga kũmĩ brush off no atumia mostly for some reason nĩ maigaga no ngĩmoria maugaga ciana ona cienene nĩguo ciĩ hinya kũrera 1 ithuĩ tũgathiĩ na kũu mĩciĩ gathũka tũkanjia kũnyua njohi tũkanjia gũthũkangia maũndũ twainũka mũciĩ tũrakoma aciari tũrenda kũgaya indo through that nĩ ĩrakinya handũ ũkona atumia aciari aitũ nĩ manjia kũ-affectwo especially mũciari ũraturwo mũtũragia mũrũragia thibitarĩ kuma kona ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ akerwo nĩ arthritis na arthritis ĩno ndĩhonagwo mũciari ũcio nĩ ekwenda kũrorwo kana nĩ depression kana nĩ mũrimũ wa meciria 2 angĩkorwo mũciari ũyũ ndararĩa atĩ ũkaigua andũ makaiga mathĩ ndarĩaga ũyũ kuma tene nĩ acekwo ndarakoma gũkũra gũtitũmaga mũndũ age toro Mike na especially angĩkorwo mũndũ ciari ndarakoma nĩ one ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ hau hakuhĩ aje kũ-assess kana na mũrimũ wa meciria to kwaga gũkoma
mundu ucio no nginya ni guthukia conditions ciake. Depression inginyita andu aya kunogerera, ukona muciari anogereire, ukona muciari nginya ni onjire, ukona muciari nginya ni akinyire handu akanjia gukorwo nginya ndari na gikeno na maundu maria areka ukorwo ni ng'ombe nguku ndarenda na ona ukona nginya ni maratigana maria akuru. So kiria twagirirwo ni gwika one na umenye makorwo na cukari na makorwo na pressure na mirimu iri ingi no iguthuka. Mundu wothe wagia depression na anxiety na mirimu ino ingi ya meciria ni na underlying condition no iguthuka ithukaga ndiagiraga. One ni tukwenda andu aya macekwo Mike, na number two ni tukwenda okorwo we wathi muciari wako okorwo kathina gaka gatironekana no nginya acekwo tondu uyu waigua arakinyire handu ndararia na ti stroke tondu ko ni stroke no ni angikionjete mwena or something suddenly no ko arakinyire handu advanced depression ingithia yanjagia mundu uguo tugire kieha gwicokia gwiciria kwiyuraga aciari aya matihotaga kwaria tondu matua kwaria mona ni ciana maragia. All of a sudden muciari uyu gukinya handu nginya wone ni akira na especially depression, major depressive disorder no ikinya hau arege kwaria na arege kwaria kwanja kindu kingi kiradigithia ni kiriganiro. Urona mundu akiuga mathe ni arajia kuriganirwo, fathe ni arajia kuriganirwo, dementia ino kaingi ni meciria maerajiria i depression agihatikire na any other medical underlying condition na kwa gutire mundu wi thina wa kiriganiro mwarega ku address thina uyu tene igukinya handu mundu agie na dementia kwirigwo akinya handu aje gukorwo na kindu giki gwitwo ringi kuremwo ni kwaria na to the point where ona gukua becomes even a problem. Na kiria girirwo ni gwikwo advance ino kaingi ona njia guthondekwo ni koragwo i complicated yendaga kuoywo tene andu itu ni tucokerere aciari. So we got na guti mundu gathie nduka agure muciari ungi na guti mundu gatiga muciari ati tondu ati ni ana mai na muciari mutiga. It's all you have na ni munyaka muno especially mundu gukorwo na muciari nyumba ciari depression ino iranyita andu akuru ati nie de Nairobi no besa ndumaga kamuikiria mupesa guku mupesa kuria ena muiretu wa wira ena mundu wa wira na kou aciari makorwo and especially atumia aria me micie makorwo ni mamolesto muno na ni andu aya wira na gutreatwo uru muno ni andu aya wira tuwikate twaje gucokeria mirimo ya ugima mwega wa meciria hari andu aya akuru na Mike no kira raini njega. One, itumiri urona depression ino kiongereka hari andu kana mirimu ino ya meciria kiongereka hari andu aya akuru ni ruo. Rege mundu uraigua tuire na ruo ruru over time agaja gukorwo ni athondekirwo na hau kwaya tutawa na hau agakorwo ni amutua depressed. Two, oyo atwaragwo thibitari ino area kainuka na dawa 40 agakorwo polypharmacy ici aranywa dawa ici aranywa mundu agakorwo depressed. Three, social isolation oguo waiga tinukaga gicagi muciari gweciria aikara uguo kaikia matano no in your conscious no waciria no amuteithia na ringi dauma na thina ucio wa matano niguo guilty thire akandikirwo muiretu wa wira mucie muiretu ucio no takes over kana mwanake comes and takes over. Number 3 ugakorwo mundu uyu ringi ena gathina na ndarenda kwira ciana to wa mbeca gathina kangi ka mwiri wake ndarenda kwira ciana to ndarenda kumagia. Kiria twagirirwo ni gwika ni undu umwe we kana nie tuge nie rita riri ni nie na no ngakura ngakinya hau maitu mugure ari kana haria baba akegerio ni gukorwo na kiria gigeka uguo reko muthi no guo gekwo to ciana ciaku irarora uria turitaga muciari ugathi okondo thia no mbeca kiria mbeca ugatumirwo na ngi ndui na thina wa mbeca no ngemoria ingi mauga nie ndire nacio wa moria ona matimenyaga ni kuhurirwo ni onire mbeca akera muiretu ucio tathi haria hang'ania undutire mbeca ici kana agathie hang'ania akarutirwo mbeca ona akaiwo tondu ndoine cigana na thimu ndanamenya atigwo cigana. I've seen those cases. Handu ha gutuma ri tutibange aciari acio mari munyaka matiaceraga mwana umwe kana eri. Family need to organize makainukaga regularly guceka tondu aciari aitu ni molestirwo na marakua painfully tondu mundu ya family trustete ni uragia muciari uyu. Kiria twagirirwo ni ati mumenye one inuka dio murie na ndukamurie kuhiana atia muiretu ucio kana mwanake ucio hau egukwira ni kwega kana we ndaikwira uria kwana
ule uramugia hau kana ringi ugoka na ihenya we niguthie ndirathie kuhiana atia you have to create an environment na umenye thie mucii na ciana icio reke ciana icio imenye ni uthiaga mucii kuona muciari to na riria ukeremwo nicio igoka gukuona na ciana ciao we learn kuma kuri aria turona na nikio wonaga kurera mwana ti kumutwara thukuru njega kurera mwana ti kumugurira laptop ti kumugurira TV na toys ni kumuonia what are the essence of life ni maundu mariku uturo-ini maria twagirirwo ni gukorwo ati twi mamu tu differentiate kuma kuri nyamu na mundu na ukorwo mundu ena umundu na ni mamwe maciari. Okay. Yes. Ha gwĩcia harĩ ũngĩ tũgũteithia one kĩmeciria. Hello, I was raped when I was young. When I grew up, I realized I don't feel anything during sex. Hata nifanye nini? What could be the problem and solution? Like ngwĩre Michael ko he kĩndũ nyonete especially society no tongĩrora society is developed ni mari system ikoragwo one okorwo mũndũ nĩ arĩpwo kana kũhamwo kĩmwĩrĩ angĩthiĩ borithi tamutengeragia thibitari acekwo ni undu wa evidence. Number 2, thibitari o mundu ucio daumaga atari na counselor psychiatrist no uri orekire giko kiu no nginya nyitwo na justice has to be served. Unfortunately, especially system ino na njaritie na andu aingi ni atumia aingi muno mahahamitwo kimwiri ciana nyingi me ciana mari airitu kana mari kihiko-ini no matingiuga tondu mauga what ended up happening gutiri ndu wikagwo stigma ĩrĩa ĩkoragwo nayo mathi ku report the evidence matire na ciũria iria marorio ri nĩ ta gũtemwo kaingĩra thibitarĩ ũragio nawe urikatwo na nini utemirwo gĩkate you should first of all gwĩka na kaba gũtemwo physically gũkĩra kĩmeciria. Atumia aya nĩ ũndũ wa kũhamwo kĩmwĩrĩ makoragwo na thĩna kĩhiko-inĩ relationship ciao na arũme na magacoka even life nĩ yaga bata in future tondu kiundu kiu ni very traumatic ungeria na andu othe makuhingurire ngoro ikawa very traumatic na ni magia na murimu uria twita post traumatic stress disorder. Matingihota kwira thuri yao, matingira brothers, matingira sisters, matingira aciari ni undu kiundu kiu no gutheremaga thiini. What needs to happen ni mundu kwenda kuonwo ni counselor kana psychologist tondu treatment iria nene muno ni guteithiriria hote ku understand kiundu giki ni kia happenire na probably to some extent tiwo kurehe counselor na ni right time ete partner wake niguo partner ahote kumu understand because the healing no nginyere makorwo hamwe niguo kiri dawa ngiheo but I hate guthie dawa-ini first if da maximize it therapy yake especially hari guteithio kimeciria. Arauga ndai hatiri undu igua makionana kimwiri. Could this be held wekiro hihi agitreatwo akirigitwo what could it be? Kuonana kimwiri ri especially kwi mithemba iri. I hate to say this. Kuonana kimwiri hari muthundurume ni physical part. Kuonana kimwiri hari mutumia hakiri no nginya ikorwo si engaged. One no nginya tuhuthagira every sense the sixth sense even nigoka na so angikorwo sense yake ya meciria ni affectirwo ri nikio kuona kimwiri is all perceived. Okay, the act itself ni perception ya hakiri. So most likely part yo number 2 no hakorwo na especially on a psychologist athi thibitari kindu kia twemba gwika especially acute ria kwa mundu negwa ne hamito kimwiri ni guceka kuri indo cia tigirwo tu kuri gutemwo gwatemirwo what happened na most likely guku tigutemwo physically guku ni meciria na once ya thondekwo meciria everything will follow in place tondu wana mona na kimwiri kana hutio araririkana turamere athireire na ndo aitwe especially meciria magashat ndangigena feelings ciothe at all na ndangira uria menake na eno obligation ringi arakenda commit na andu aitu kindu kiria manki undu nyonete muciari tiga gutrust ona sister yaku brother yaku cousin yaku ona hari mwana waku mwana ucio dai muciari ungitiga we andu aria mathukagia ciana kana aria maripaga ciana cito kana aria meka kiundu ni andu aria tutrustite ciana ici ungiuria andu aingi no ungiuria most likely uria wa muripire ni either a family friend, a cousin, a brother, a relative, ni andu aria wihokete aria me hakuhe muno ndutie stranger kamana ku fara ripe mwana
kana muiritu kana mutumia kana ki ni acio me hau acio tugire acio mara turatigira maitu tukamehoka nio magithie na mbere kumatikira care. It's that person urio karehe dawa kuri ciana cito. So tiga kwihokera mundu na watiga mwana ensure mwana ucio danakoma utamenyete muthenya uma atia. Create environment. Athungu nyonaga what they do hwaini ukona muthungu ni ahingura kafuku ni anjia guthomera mwana muthungu tifuku arathoma athomera mwana tufuku wona athomera mwana kafuku he handu mwana kinyaga akahinguka akamwira uria wothe gwatinda riu ithuĩ tũre behave tao when we are not in an environment ya gwika uria tweka no mwana ni arorwo muthenya andu acio maratigirwo hau niho problems iranjiria. Hi, naitwa Sofia. Huwa naumangwa na mwili kila pahali na sikulagi na ninapenda kulala sana. I'm 18 years old. Nisaidieni. Sofia, very sad. Sofia utakona indo igire. One, I always look mbere ya kuruga meciria kana mbere ya kuruga medical ni ndoraga cieri na ngageria ko balance. Tondu one thing gutire hati handu handikitwo ati mundu no arwarire murimo umwe. Mundu mwe no akona mirimo mingi. So what Sofia agirwo ni gwikania agirwo ni guthie thibitari. One mwiritu agirwo kwamba agirwo medical evaluation. Tugire aceko kana hi akiri na nda kana akiri na thina wa thyroid kana akiri na infection kana hakiri na undu ungi thiini ungituma mundu akorwo ringi ena thina. Sofia dagirwo kuma thibitari atonete psychologist kana psychiatrist kana ringi akione counselor. Tondu most likely ena thina wa meciria. Ndararia ni arakoma muno ndari na gikeno raigua mwiri ukiumu agiturwo hunch ya mundu othe urarora meciria but medically twambe tuceke. Number 2 riu kirehaga thina depression ya mundu takinyitie miaka 20 na hau ri kana 21 ri wigiciria ungihota gwiciria ringi muhe dawa. However black label ire koragwo dawa-ini cia depression ikorwo ikirehe thina tondu kaingi tu recomendaga psychiatrist amuone. So Sofia ni athie thibitari onwo ni ndigitari onwo ni counselor acio eri ni mego suggest kana mamutume hari ndigitari wa meciria uria ko ni ekwanjia dawa ici cia meciria ekumurumirira na ake understand tondu kwi black label na contraindication especially hari ciana na dawa cia meciria. And most of these people nyonete especially counseling na kumiko ma understand rigi kiundu giathire. You see that na uramiona tondu ringi mundu ararikia high school pesa cia college ikaga mundu ararikia college wira okaga especially twi miaka 18 Mike wakoragwo na arata ta 40 ona actually haro nyingi iria twataragwo ciari gucera na ng'ania generation ino yagithira Facebook arata othe me thimu-ini maceranira thimu-ini rege ni murume kana rege igo yake haria ni rumirwo thimu-ini and this problem ni kioraciona. Please dagitari ndeithiai ndĩrecirĩria mwana wakwa ena mũrimũ wa meciria ndanjaragiria ndenda kuma rumu yake na ndamũtwarire boarding class 6 riu ni hingo ararikirie form 4 no ona ndenda kunjariria ni mwana wa mũirĩtu. Very sad, very sad. Ena mũrimũ wa meciria. Na ideally mundu uyu tutiwe kuma class 6 tondu akire thukuru a interactire na number 2 high school yagithire atia na what needs to do mwana uyu ndangiaga arata tondu ringi ndarakiariria muciari muciari kwenda ahuthire acquaintance yake atwarwo thibitari na gutwarwo thibitari mundu uyu ukomo approach mo approach ka undu kega tondu what is happening no korwo ringi tondu ndari na family aratari ake othe ari ne thukuru ri ni tondu ararikia form 4 ri arari rais ni araruzire arata na arata acio matu akario family na akore na depression na ni akinyite guikaraga rumu ni agirirwo ni gukorwo agithikwo no tondu that isolation no hurt kana harm na kana ona ringi uigue kiundu ni kionekana harm we family ri kiriho ni atwarwo thibitari ni athia cekwo wega ni athia onwo ni psychiatrist kana counselor kana ona ndigitari wothe niguo ateithio. If that's not working no akiheo tutata kumuteithiriria na kumuteithiriria muno ti dawa ta ku understand the situation na hari ari ni kwenda kuona ndigitari. That's the simplest answer. Mundu cio ni ona ndigitari na ithuĩ aciari twina teenagers
nä tå tuä oko rumu ingä rumu å karora nä kä kårekwo na rumu nä gwaku mwana å under your roof tiga å tinda å kä gå thagå rumu egwaku you are paying the rent kana you own the house ingä rumu ä yo å rore nä kä kå rathiä athiä we må ciari ingä rumu ä yo wanjie gå ceka nä kä kä ngä korwo rumu ä yo my privacy yake kaithuä tå gä kå ra nä å ngä erire må ciari rumu yako nä privacy wathi kå hingå rwo wakwa nä ahingire no arahinga nä kä nego waku na actually ndaheirwo kaithia nĩ mũtumia ũngĩ nginya ndĩratheka mũtumia ũcio kĩrĩa ekaga eraga ciana ciothe itikehũrĩre nguo nĩ ikũhũrĩrwo randomly na cikaruta nguo ciothe ciao mũtumia ũcio ciana ciathiĩ wĩra wake nĩ kũingĩra mĩhuko kũrora nĩkĩ tũnoti oko mũndũ nĩ anyua nĩ arĩa mĩra nĩ ũkuona indo icio she gave me an idea ndakĩndenga wow na ti mutuga mia munini so do that ceka gutire muborithi kana mundu kauma na kuu bara aceke mwana uyu ceka na wona tiga kuraise a big deal muthie kahora kahora ni mukwaria they are humans ni ithuĩ tũramona tarĩ superhuman kana tukona me fragile ati ungimarekia ni megukua ta itumbĩ ĩni ni magĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmarora but ũcio especially aikara rumu nĩ one ndagĩtarĩ na atige kũhũthĩrĩrio tondũ it's a problem wakwanga mũndũ angĩhinga mũrango atĩ ngũthagũthage ingĩruta ũcio mũrango akore ũgĩcinĩrĩra nĩenda guo wĩra no kagũthũ ũyũ ena problem andũ aingĩ marageria kuma harĩo na nĩ arenda kũingĩra harĩo arauga hi I'm 5'6" height yake 44 kilograms I'm 21 years old I've really tried adding weight to no avail please help rĩrĩa andũ marenda kuma 18 nake nĩguo arenda kũingĩra kuo nĩkuo arorete nĩ 21 Kaita ndio kana mũndũ nĩ mũndũ ũkĩra ũgakora nda ndĩta ũraigĩrĩirwo hwaĩ ũguo katambi kana wakwa nĩ tũraigĩrĩirwo hwaĩ nĩ mũndũ na arathi na kana rĩngĩ ona kũgeria gũte kiro ũgathigina nginya ikarema tondũ gũtirĩ kĩndũ especially kĩhinya ta kũ-lose weight mwanake we 21 years old nĩ mũraihu 5'6" okay arauga na kilo 44 no nĩ arenda kuongerera weight nĩ thĩna naguo na tũtigũrwo kũ-underestimate ngĩmwĩra ũndũ ũmwe one do the right thing gũtirĩ thibitarĩ nyingĩ nginya cia thirikari itarĩ andũ arĩa metagwo nutritionist kana dietitian na andũ acio rĩ maroraga ũrĩa ũrarĩa makarora weight yaku na makarora your BMI yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ha number one angĩkorwo weight ĩno ndĩroka rĩ then nĩ maroraga kana hihi no ĩkorwo na metabolic problem cukari thyroid na mathĩna mangĩ ta macio na the good thing ona indo ingĩ actually nĩ wetwendu wanu ũkoria nĩ arĩaga mĩra tondũ I've seen some of this nĩ iratũma andũ ma lose weight kana any other drugs but nĩ athiĩ thibitarĩ nĩ athiĩ one dietitian egũikara thĩ wega nake mũno na mũndũ ũcio nĩ egũkorwo especially akĩhota kũgĩa na ĩrĩa ĩtagwo appropriate weight the issue to weight the issue nĩ appropriate weight akorwo underweight kana rĩngĩ athiĩ form kamũtugo koru atuĩke obese nĩ nutritionist na thibitarĩ nyingĩ nĩ irĩ na especially megũkũ-advise the best diet makũ follow up weight yakinya harĩa yagĩrĩire nĩ megũkwĩra rĩu that is it let me ask any cause of alarm ena mĩaka ĩno na weight ĩno enayo not significantly but to some extent yes tondũ kĩrĩa ingĩmũria kwa wandũ nĩ anda weight ithano na ithathatũ rĩ normal weight ya mũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo around 55 kgs okay 50 so after gũkorwo BMI yake ĩthĩ hanini tondũ 5'6" around 55 kilo 55 around there kĩrĩa twĩkaga rĩ twoyaga weight ya mũndũ like nĩ log just looking weight ya mũndũ rĩngĩ mũndũ tuge na 170 centimeter 170 centimeter rĩ BMI yake iregere kĩndũ sorry ti BMI kilo ciake iregere kĩndũ around 70 kgs akorwo 150 around 50
you know, hau niho BMI yake kwenda gukorwo but cause of alarm yake ri no akirorwo thyroid kana akirorwo kana ina kamurimu kangi karatuma weight ndikongerereke cukari cancer na indo ta icio na angikiriwo medically akorwo ndari ona nutritionist kuri andu mombetwo guo actually by the thing kaingi kuria ko gain weight tikiri oraria it's actually it's in your genes mami Fafa mahianaga atia tata, you know, that family members mahiana atia niguo mundu akinye hau kaigi. Okay. Morning Jenga, salimia daktari. I'm Kate, married with one child. Nilianza normal but to have sex na my husband nasikianga uchungu hata sipendi kulala naye. Ndageithika na njobe tumwire one thina uria wiho especially hari mundu uyu wahota gukorwo ni kindu kimwe ajirie normal kihiko-ini mena mwana omwe na ni araigua ruo iyo tumita dyspareunia na dyspareunia ni kuigua mutumia kuigua ruo makiona na kimwiri itumi cia hota gukorwo ni nyingi. Number 1 ahota gukorwo ringi ena infection, ahota gukorwo ringi ni kwenda gwikwo kirwita pap smear, ahota gukorwo kiria ndireciria muno ringi makorwo mena stress tondu akorwo ena mental stress iria turaiga depression na thina wothe wa meciria kana makoni maragia na muthuri kana uko muthuri ndamuharagiria wega ndahota ku lubricate na ni undu woguo ni ruo araigua. One kiuria ni erite muthuri akao ni erite muthuri ni magiro ni kuonwo ni ndigitari acekwo haroka na hakiri na thina ungi. Two, ndigitari angimucekage thina ni hari AIDS mateithagio ta KYJ na maundu ta macio. What I can't tell andu aitu gwika ni guthia kuoya KYJ ni makanjia kuhuthira tondu ko hena gathina kauma ho then you know ni kana guthia karathie na mbere na gutherema one ndigitari acekwo mathugumo ekwo pelvic exam acekwo pap smear acekwo kiria HSV kiria high vaginal swab kana hena infection ahurwo scan aroka na pelvic iyo yahota gukorwo na thina ungi ariririo horo wa stress iria mangikorwo nao kihiko-ini na muthuri akorwo hau niguo ma advise the proper way to approach it. Okay. Please Mike and Daktari, if ask Daktari if he can change suprapubic catheter to pure silicone catheter and I'm already using a catheter that is being changed for every 2 weeks. Please let me know if I can, where I can find the doctor. Okay. Catheter. Yes. Suprapubic catheter. Oyo ri kiria thina uria naguo ri ideally ajiria na thina wa kuremwo ni guthuguma etagwo retention of urine. Hata uko ringi ajiria ni undu wa spine ringi ni trauma kugia accident. Hata uko ringi ari na stricture igakorwo catheter ya normal ndirahota kuingira kamufira karia gekiragwo njira ya mathugumo kana ringi akorwo ringi over time tondu ndigitari wake nionire ni gutura na catheter ekirwo kau he catheter mithemba etatu ideally iria ithatu tukoragwo nayo ya mbere ni haria one mundu ekiragwo iria etagwo folic catheter na folic catheter ingiraga njira ya mathugumo igacoka backward igathie thogi igekirwo gati kiria baruni hau ekadairetwo niguo gati kaume iyo kaingi tutiendaga eture you know a week 2-3 weeks up to about a month yagirwo ni kurutwo tondu complication ni infection kuigua ruo na ni causaga urethral erosion kuria njira ya mathugumo. Number 2 ni hari gitagwo intermittent self catheterization. Haha ni gakatheta karia mundu ekiragwo especially ta maita matatu mana muthenya gaka drain gacoka gakarutwo. Kaingi tukahuthagira hari andu aria mena thina wa mathugumo kana ringi mundu ina thina wa spine quadriplegic mundu you know kau ni kega tondu gatiri infections ikoragwo very low. Suprapubic catheter ikiragwo ni urologist ideally ndigitari othomeire horo wa you know horo wa mathugumo na kiria ikaga ni ga scope gekiragwo ideally cystoscopy agathie ka directwo haha rungu the wa mukonyo thongi ihuritio iga murwaru akoragwo etwo maguru me iguru niguo ndaicoke na guku igathie gagekirwo gakauma hau gekirwo nikaninaga mweri to ni twendaga kamachue otherwise ungigacomora karemwo ni gucoka within 6 hours nikahingaga kwa dikajigia kuhinga kau gacenjagio ringi 2 weeks 4 weeks kurigana uria ndigitari ekwenda he mithemba iri he ria ya raba iria regular na ni hari no arauga silicone na silicone wega wayo ndikurotaga na ndihingikaga narua no acenjie na okire ingimwira urologist uri onaga ri
marie nake nä kå må cenjeria na kau especially gacenjagio mweri rita rĩmwe na andũ aya nĩ tũmarũmagĩrĩra like once a year makahũrwo ultrasound ya KUB kidney urethra and bladder ndagakorwo rĩngĩ na mahiga tondũ wona kathi ta kau kaingĩra mathugumo nĩ mokaga around there na nĩ afoma mahiga ma thũngĩ kana rĩngĩ agakorwo gatirĩ na thĩna to ensure atĩ na mathĩna maingĩ na agĩceko kana higo no irakĩruta wĩra. Okay. Ndagĩtarĩ twĩna SMS 8,828 tũtingĩhota gũcicokia ciothe na rũcinĩ rũmwe na nĩ ndĩkĩũĩ no nginyagia ndagĩtarĩ of course hwainĩ ũkorwo harĩa radio mwena wa Ihũra na nĩ njũĩ no gũgĩkorwo mũgĩcokia ciũria ingĩ nyingĩ hwainĩ ũmũthĩ. Asante sana, ngatho nyingĩ mũno ũgĩe na weekend njega o ũndũ ũmwe na ukiro haria Kahigo stage ithuĩ tũrĩ o harĩa thibitarĩ itũ ĩkoragwo harĩa wahĩtũka Rwaka hetagwo Kahigo stage na thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center na nĩ tũkoragwo Facebook St Peter and Anne Medical Center. Ĩrĩa mũndũ agĩkorwo na kavata kahinahi kũria kũrĩa ambulance yũrĩ ũngĩmũtũmanĩra ndĩ mũrĩ namba nĩ tũrĩ namba itũ ĩkoragwo 0722 016801 kana 0722150650. Asante sana. Ngatho nyingĩ mũno ndagĩtarĩ. Tũrĩkie na ithagumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ithagumia rito rĩa ũmũthĩ nĩ kuma ibuku rĩa Mathayo 6 kuma kamwari ga 16 nginya 18. Nĩ tũgĩthiĩ na mbere na ũndũ wĩgiĩ wĩnyerekia na ũhoro wa kwĩhinga kahinda gaka ka Lent na kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, ningĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩhingĩte tigagai gũtukia ithithi cianyu ta ũrĩa hinga ciĩkaga. Hinga itukagia thithi ciacio nĩgetha mũndũ o wothe akona atĩ nĩ ciĩhingĩte. Ngũmwĩra na matĩ nĩ irĩkĩtie kũrĩhwo mũcara wacio, no hĩndĩ ĩrĩa wĩhingĩte wĩthambage ũthiũ waku na wĩhakage maguta mũtwe nigetha mũndũ o wothe ndakamenyage atĩ nĩ wĩhingĩte tiga o thoguo waku ũrĩa ũtonekaga. Nake thoguo ũcio wonaga maũndũ marĩ hitho-inĩ nĩ agakũhe iheo ciaku. Andũ mũririkanie kahinda gaka ka wĩnyerekia nĩ maũndũ matatũ: nĩ kwĩhinga kũrĩa kana kwĩhinga maũndũ marĩa mangĩ ũkũigua nĩmo me hakuhĩ mũno nawe, ũndũ ũgũtũma wĩigue atĩ nĩma nĩ wehinga mũno kũrĩa gũkĩhoya to ũkĩhinga nyingĩ ũcoke gũkũ no ndumo gũkĩhoya na ũkorwo ũgĩthiĩ mbere ya Ngai na gũkĩaranĩria na Ngai waku. Na wa gatatũ kũheana, reke ũkorwo wĩ mũndũ mũtana na indo ciake. Kũheana na kaingĩ nĩguo tuonaga ona Ithĩramu rĩgĩka rĩrĩa mehingĩte nĩ kahinda ga kwĩhinga kũrĩa, kahinda ga kũhoya na kahinda ga kũheana. Tukinyerie hau mutindie thayo mungirore magokumia na ke Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndimutware imwe kwa imwe nginya studio A kuria mundu witwo mucoki ari nake niwe gukorwo agitutwara theinie wa matura rucini rwega muthuri ngona Smile iranjira wihariirie muno na weekend. Iwe twehandite o wega mundu gwitwo Michael Njenga na ngatho cia mwanya ndi nderetio mokoro mwatindika hau egie